Kuraro siete so
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtũbatairio nĩwe Mwathani, nĩtũbatairio nĩ hinya waku Ngai, nĩtũbatairio nĩ wega waku Mwathani. We need you, Holy Spirit of the Lord. Ũtwĩraga tũhingaringe na nĩũkũhingũra, nĩtwaringaringa tũhingũrĩra. Ũtwĩraga tũgũkaĩra na nĩũkũigua twĩ haha tũgĩgũkaĩra Mwathani. We need you, King of all the glory. Oh, hallelujah. We need you, we need you, we need you. We need you, we need you, we need you, we need you, Lord. Ndire gũtũũra gwaku, Mwathi wakwa ngũtungate. Ndĩrĩagĩra mũgate komororo-inĩ rwaku, kũu hema-inĩ ciaku, tũrĩ njarahagĩro kuo, tũrĩ ndongoretio. Ndĩrĩagĩra mũgate komororo-inĩ rwaku, kũu hema-inĩ ciaku, tũrĩ njarahagĩro kuo, tũrĩ ndongoretio nĩwe. Ngĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Gũtũũra gwaku, Mwathi wakwa ngũtungate. Ndĩrĩagĩra mũgate komororo-inĩ rwaku, kũu hema-inĩ ciaku, tũrĩ njarahagĩro kuo, tũrĩ ndongoretio nĩwe. Ngĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Oh, hallelujah. Nĩwĩkĩte, nĩwĩkĩte Ngai, ndingĩhatĩrĩria, nĩwĩkĩte, nĩwĩkĩte. Wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri bara, bendera itwĩrĩ igũrũ, nĩũtũhotanĩire Mwathi, ti-itherũ tũrĩ atũũria, kuona thũ citũ ikĩgega, cieciragia nĩtwahuka. Wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri bara, bendera itwĩrĩ igũrũ, nĩũtũhotanĩire Mwathi, ti-itherũ tũrĩ atũũria, kuona thũ citũ ikĩgega, cieciragia nĩtwahuka. Nĩwĩkĩte magegania
ngoro yakwa ihoire ekero nekomenya nawe we modo ereri ngoro yakwa ihoire ekero nekomenya nawe we modo ereri we modo ereri hallelujah we modo ereri we modo ereri Wow, mwiroreri wa Mboyo TV nanema twina Ngai witu nwe uturuagirira umuthi ni muthenya wa Friday na tutika maundu maya ta kawaida ati mathaa maya makurehe kigosho no Ngai witu ni mwihokeku na Ngai uria twihokaga ni Ngai wa magegania guko ni kwa Mboyo TV kinado kiadeto na umuthi nguharirie maundu mega muno tondu umuthi ni muthenya uria tura dedicate our new studio tondu Ngai ni aturathimite na agatuhe studio jeru na tugakenerera Ngai witu nie na nie getwo Kajoneto umbarikiwa na nidoka niguo tugoshe Ngai na twike maundu maige muno ndera kwamba ku introduce ndeda umuthi maundu maria turathi namo turathi o wega few umuthi nguhaririirie maundu mega undu uria umanite na kuri Ngai na ndirona ndungata ya Ngai Pastor Reverend John Maina kuma kuria Juja ni atwikite wa gwikinyia atutware mbere ya Ngai atuhingurire kigosho kia umuthi atuhingurire studio ino itu tondu Ngai niwe uhaririirie muthenya wa umuthi twabangite muthenya wa umuthi nake Ngai ni akinyaniirie itanathi tutanamba kwaria na mundu itago Pastor John gwenda wingire mwena wa Facebook kana mwena wa YouTube etha Mboyo TV like page yo kana we urerorera hau tuma ndumiriri tondu umuthi kigosho ni mwaki na andu akigosho mehariririe wega fio na ndiona andu mwena wa studio B andu marehaririria wega fio like page ito share comment na Ngai wa moyo ni akumurathima na mwike maundu mega guko ni kwa Mboyo TV kinado kiadeto. Pastor John karibu sana. Asante. I'm so excited to see you today. Thank you muno niguka. In fact gwita mundu agoka guko ti kawaida niguo ni witaga andu aingi makarega no Ngai ni arakuhotithirie we uretekia mwito witu niguo. Thank you so much for coming. Asante. Karibu sana.
toguteya Ngai muno Kajoneto na mwirori wothe wa TV ino ya Boyo TV ni tondu wa uria Ngai ekite na ni tugucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa gwitikira mukinye ikinya riri tondu Ngai niwe woyaga andu kuma gikiro kimwe akamatwara gikiro kiu kingi na no nyende o haria mwiroreri aratwirorera amenye ati ni kuri Ngai uturaga matuini na kwenda gwake ungirora kuma kiambiriria nginya kirikiro kuria tuthomaga mandiko-ini kuma ibuku ria kiambiriria nginya ria kuguuririo Ngai ni Ngai wakirita na githungu growth kana wa uthii wa na mbere na arogocwo we witikiritie TV ya Boyo gukinya hau tukinyete na nitukwenda kwambiriria na uhoro wa kudedicate studio ino na nituguteya Ngai ni tondu wa mweke ucio twagia naguo wa kuina na guthathayia uhoro ucio ni muthaka muno na gwiciria mundu wothe uratirorera ndenda gwitikia ndurerorera ukirite oro uguo ni uraina hamwe na ithui ni urahoya hamwe na ithui na ni uretikia hamwe na ithui na gitumi kiria gigutuma kana gitumaga andu meke dedication ni wega njaririe mwiroreri nigetha anyite uhoro uyu onako ni gutariria makiria na hau thutha no ni wega umenye kindu kiu gitagwo dedication ni uhoro wa kuneana maundu maria Ngai akohete ukamucokeria we ni make no maku we umahuthagire gwiteithia na muturire uyu no ukamwitikiria owe nigetha atongoragie na areithagie na onanagie njira na arathimage kindi kiu ureka na koguo ikinya riri Ngai aheanite rio muthi ati Boyo TV tuongana nigetha tumidedicate tukakwira Ngai ni utwikite wega na ukaheana mutambo uyu no riu ni tukwenda tugucokerie nigetha we Ngai utwike mututongoria na mutureithia na mutunyitireri koguo gwenda mundu wothe o haria ari tugie na ihinda tuhoe tondirira kwamba kuhunjia tandedicate uhoro uyu tuhoe ihoya rimwe iritu ria kirathimo iguru ria mutambo uyu na twaririe nigetha mundu wothe uri uthikagiriria atuike kirathimo andu ni mambagiriria maundu maingi no mambagio makaguthie na mbere kana makambiririo na kiundu kinene magacoka magakwamira gatagati no nie ni kuri undu njui ati kiria giothe Ngai atongoretie gitire hindi kiri gia kwama na Boyo TV ni tukwenda tukwaririe tukwire ndugukwama hindi ingi kuma riu guthie na mbere mutamburuko uria ugutamburukio ni Jehova ni uthie nginya ukinyire thi yothe toria Ngai endete riu ndira tungane na mahoya wa aria me kure studio bin ndiramona na aria me ino na aria me kuku gimaranjiguira na yora tuigwa wi kuraya kana turorera hari raturorera wambararie moko maku na iguru nigetha tugie na ihoya ria dedication thiini wa ritwa ria Jesu rekei tuhoe Jehova Ngai ota uria we uturaga tene o ginyagia tene orotoro kumagio we warathimire ndungata yaku ti Adamu no kimwitikiria tondu ugite umbe mundu athage maundu maria mothe we umbite na riu muthamaki wa thamaki kuhitukira undu ucio ukimwitikiria athage thino no kimuhe njira itigaine cia kumiathaga na riu mwathani ni wega ni tondu ni wikirite kioneki thiini wa ndungata ciaku na gukagia na studio no itagwo ya Boyo TV na muthenya wa muthi Ngai wakwa ni matwitire nigetha tugie na ihoya riri ria kudedicate studio na kuri we mwathani ni kuga ni maratambura niwe umekite wego na nikio Ngai ni marakunyita ugeni nigetha uke utwaranage hamwe nao riu we ritwa ria kuri kiri kiambiriria Alpha na Omega ni twaguthaitha Ngai witikire kwambiriria hamwe na studio no thiini wa ritwa ria Jesu oya giti giaku Ngai wa matuini tondu mandiko moigite kurathimwo ni bururi uria Jehova Ngai akoragwo niwe Ngai wao riu mwathani wakwa ni ndahoya witikire kuoyana hamwe nao kiambiriria rukwa rugendo ruru o nginya guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu we ukumagira andu ngoma na ukamehereria maundu maria mahingicaga biashara na undu toyo riria wambiriria ni ndaguthaitha makumire ngoma iria cingagirira mitambo teno thiini wa ritwa ria Jesu mathererie njira Ngai wakwa ni ndahoya toria kwandikitwo ibuku ria Isaya 35 uhoro wa njira iria yagitwari iragwo ndiri nyamu ndiani ona ndiri mahiga na ndiri mauru ni ndahoya umatware njira-ini iyo thiini wa ritwa ria Jesu
Jesu. Na toguo wiki mwathani wakwa ni ndaguthaitha witikira muthamaki wa thamaki kumatongoria na undu wa Roho Mutheru. Na tondu we niwe wigucagiriria andu, wiguciririe Ngai wakwa athikiriria na eroreri kuma bururi-ini na nja, Ngai wa matu-ini. Ni ndahoya Ngai wa matu-ini uma connect na investors, andu Ngai wakwa mwathani mangihura biashara hamwe na Mbuyu TV. Ni turenda kwaria ona toguo Ngai twarie favor, tondu we ungihe mundu gwitikirika toria waheire Jusufu gwitikirika. Maandiko matwiraga o kiria hutagia gikagacira, o kuria thiaga akendwo. Riu ni ndahoya Ngai wakwa mahe gwitikirika, mundu Ngai acamania na mutambo uyu muthamaki wa matu-ini Ngai akakorwo ndangiwitigithia thiini wa ritwa ria Jesu. Riu ni twakuoyera kigongona handu haha mwathani, nigetha we uturi ukumagio na ugocagwo. Na riu muthamaki wakwa Ngai ni ndarathima TV-ini ino, Ngai wakwa mwathani, na ndarathima aruti a wira ayo, na ndarathima ona indo iria ciothe iri kuo Ngai wa matu-ini. Ndauga ni indo ndathime cia ukugocithagia. Na riu mwathani wakwa ndaria undu ucio na dedicate studio ino umuthi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muriu na Roho Mutheru. Andu othe ni moige amen. Ona yo rero rero hari rero ni wega uge ameni hau mutambo-ini ona wa Facebook, nigetha tumenye ni uranyitanira na ithui na njuge guku Ngai abangite gwika undu mweru. Na Mbuyu TV ni gutamba makiria yo ria andu mangiciria. Maandiko maugaga atiriri ati kiambiriria ona gikinini thutha-ini ni guthegea turithegea muno. Na ni turaria tukiugaga Mbuyu TV ni uguthegea muno, ni uguthikiririo ni athamaki, we ni ukwirorerwo ni andu a biashara, ni ugwitikirika ni andu a bururi uyu na Afrika na thi yothe handu ya ruma. Turaria tukiugaga Mbuyu TV ni ndathime thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni wega ingĩigua mundu auga Mbuyu TV ni ndathime, ona hau mutambo-ini cokera uge Mbuyu TV ni ndathime. Ino ndingĩhingĩrĩrĩka ni kindu kana ni mundu, tondu Ngai ni ũrathimanaga. Na ni tũgĩtĩa Ngai ni tondu wa ũhoro ũcio. Na tutanakĩrĩkia ibada ino ni ngwenda gũshare kiugo kia Ngai na ndagĩka nini toria mwathani egũtũhotithia. Na ni ndirenda gwĩtĩkia atĩ Ngai ni egũkũrathima o harĩa ũrĩ. Na njokere toguo twerwo ritwa rĩakwa nĩ mũtungatĩri John Maina kuma kanitha wa Kenya Assemblies of God kana KAG Emmanuel Church kuria gwetagwo Matangi mwena wa Ruiru kana Junjo gwetagwo na Junja no sawa githirikari no andu aingi moe gwetagwo Ruiru. Na ni ngiri muhonoku Jesu ni mwathani, na ni wega ona kuga ndi muthuri wa mutumia umwe na twana ndi murathima na tuingi. Na Ngai arokurathima ona we uturumagirira na gwike wega. Ngwenda guciriki nawe kiugo kia Ngai thomete ngithoma ibuku ria Thaburi ni ya igana ria 26 na ngwenda guthoma na ruthiomi ruru rwa Gikuyu. Thaburi igana ria 26 moraini wa mbere nginya wa gatandatu. Na ni njui Ngai ni egukurathima. Maandiko marauga atiriria mwathani atucokirie Jerusalemu tuonaga ta ari kurota twarotaga. Hindi iyo tugitheka na tukiina nyimbo tukenete. Nacio nduriri ikirana atiri mwathani ni ekite andu ake maundu manene. Mwathani ni atwikiire maundu manene, kai ni tukenete. Tuma tugacire o ringi mwathani, o ta uria mbura itumaga njui iria ihwite ciure ringi. Aria mahandaga makiriraga, marogetha makiruhagia ni gukena. 6 Aria moimagaraga makiriraga makuite mbegu cia kuhanda, makahunduka makiruhagia ni gukena, makuite magetha mao. Nduga ngwaria kiugo ndagika nini na ndakena muno. Na no ngwenda guikara ikuririkanagia ndi na mundu wetagwo Kajoneto guku, mundu wa Ngai na ndaigua etagwo tanie, atetagwo John Maina tanie, na ngucia ni uritwika mutungatiri wa thia uguo rathi. Amen. Na ndauga ngoda kwaria o hanini kiria gitumaga twike dedications nigetha ona we urabeirie kibanda, kana we urahingurire biashara ya hardware, kana we urahingurire supermarket, kana we uragurire mugunda munene, kana oria ureka mweru.
kiria gitumaga twike dedication ni tondu wa maundu maya twathoma haha mandikirwo ni mwandiki wa thaburi ino ya 126 ni thaburi imwe ya iria ciainagwo ni Isiraeli riria mambataga magithie Jerusalem hindi ya ciungano na magithiaga makeinanaga nyimbo iria ciainagwo ni andu ao a tene na ruru rwimbo rutwikaga ni rumwe hihi ruria rwainirwo hindi iria Ezra na Nehemia macokagia andu aria matahitwo Jerusalem na athomi angi nao makauga kwahoteka roinitwo ni Daudi hindi iria ingatitwo me Jerusalem ni muriu etagwo Absalom riu ni akeinaga rwimbo ruru agicoka na korwo ni wathikiriria wega aroina atiriri Jehova ahundurire ukombo witu ri twahanaga tandu mekurota agagithie na mbere akongerera akauga atiriri haiya na tuo tunua tito tukihurwo ni mitheko na cio ni mecito ikihurwo ni nyimbo cia gikeno ati na cio ndurire ikiuga atiriri Jehova ni amekeire njuge atiriri ihinda ria dedication rikoragwo ri ihinda ria testimony kana ihinda ria kuneana undu kwi Ngai rikoragwo ri ihinda ria kuruta wira na uthikiririe wira wa andu aya nima nimetikitie ati Ngai ni akahundura ukombo wao to ni meritwo miaka 70 yathira ni ngamucokia kiria matamenyaga ri ni makahundurirwo ukombo ri na Ngai akahuthira njira iriku na gugathia atia ndika ni uri waigwa mundu urauga mandiretikia nie ndirona tarima nie ndirona tari kiundu yani uguo niguo andu amahanaga riria mekorie ni marugama Jerusalemu ri marigagwo haiya kayundu uyu wari ugekika na ndimwire Ngai ni wa magegania hi kwahoteka ona arata akwa Kajoneto na aria angi ambuyu mararigwo kayundu uyu wari ugekika tondu ringi merora mihuko ri no kondiretikagiria marora methithania ringi na andu aria angi mena studio ta icire mekethima makona ringi no ko matirakinyia haria mereciragia no tamakai muone ati Jehova ni ekite undu uyu ni uhoro wa kugocerwo Ngai andu aya mamaka marikia kumakari ati meragwo magicoka magitheka andu aria mameroragira nginya makiuga na kai Ngai ni amekite wega na kai Ngai ni amarathimite ciugo icio ni ciaritio ni andu angi mandiko-ini thiini wa ibuku ria kiambiriria 45 verse 26 hindi ria Jakubu erirwo ati Jusufu muriu ari o muoyo augire ndiretikia yani amakire tondu miaka iria yahitukite kumerwo muriu ni akuite ona akionire tari kiroto ona hario muthuri ungi wetagwo Petro mandiko matweraga atumwa 12 Petro ahingiritwo njera etereire kuragwo Biblia kiuga egatwira ati muraika agioka akimuringaringa akimwira riu harukia nguo ciaku uma tumagare agikora minyororo ni twikire makiuma makihituka gihingo kia mbere makihituka kingi makihituka kiria gia kigera makinya nje ya itura mandiko marauga muraika akimwira riu withiire Biblia yugaga ati Petro eciririe nikioneki ekuonaga atiriri kwende Ngai angigwika undu ona yo karigwo kani kurekika na angikorwo Ngai ni ekeire Mboyo TV umuthi makuite uira ni marauga ni tuonete Ngai ri ndukirekio nawe ngwariria wi hario ri ngwire Ngai uyu wikiire andu aya onawe ni egugwikira Ngai uyu ucereire andu aya onawe ni egugucerera thiini wa Ngai gutire kindu gitagwo kiremarume na reke ngwire ona agikorwo ni kigariure Ngai ni oi nginya kundiru na indo icio ngariure yani thiini wa Ngai hatire kiundu kimuremaga na nikio ndirenda kwaria muthenya wa umuthi na ngwire atiriri hindi ya dedication hindi ya kuga Jehova ni atwikite wega Jehova ni atwikite wega undu ucio ngi wa keri gwenda ngwire ni ati ikoragwo riri ihinda ria gucokia ngatho andu aria ingi ni andu mariganagirwo ati Ngai ni hari handu amarutite no Ngai arogocwo Mboyo TV mutinariganirwo ati Ngai ni ari undu amwikite na nikio mwetanire ungano uyu tuthathaie tuine tuhoe nigetha turirikane atiriri ti kwagirira ni gwitikirika ti hinya witu ni hinya wa Ngai ti kuhiga muno ni guoko kwa Jehova no tuhote kuga tutari na guoya ati tiga Jehova arari mwena witu andu othe ni makiuge thu citu ri ingiratumeririe twi muoyo githe gutire biashara nyingi iragwira hindi iyo no handu haino kugwa ni kwambata rathie kiambataga na ndarora na maitho ma kiroho ndirona no mukwambata
hatio mwisho hena hando hangi ndirenda njugi atiriri hindi ya dedication ni hindi ya kwira Ngai ni wega ni wega ni wega andu aria meroragira monari onaya mekeirwo maugiri atiriri etithero Jehova ni atwekete wega we Ngai araririkanire arakurogia mwaka mweru anani akurehire mweri wa keri ndukiririkanage Ngai ni ari undu wa gwikite tarora magana maria maraturanirwo na makiri na mamilioni thiini wa thi andu mathikitwo ni merimu etigaine andu monetio mathina mararogire mwaka merate kaine kai we ari kiwikite Ngai ati umuthi we muoyo ni urahihia ndurabatara ventilator na githe titha cia Ngai nikugie mundu kuga tithwe Ngai haha niwe mwathani na nitwauga uguo niguo Ngai ekete guko kwa Mboyo TV nawe ni ndakuhoera Ngai akuhe woira githemba kiu naguo undu wa mwisho uria ngugweta utumaga andu meke dedications ona ya mwana ona waka nyumba ona wahikania ukagia na time ya dedicate kiiko giaku ona wagura gakari kero kanini kana kenene ukaririkana gagutwara ndungata ya Ngai mujiro kuhujageria muhoe hamwe nake tondu riri marera na atiriri muhari wa kana ati mwathani tucokererie riu toria mbura yuraga ikaihoria njũĩ iria cihuite tondu wa riri ona wona tukinyite haha ri hakiri na handu hangi turathie kajoneto gukiri kundu kungi turathie gukiri maundu mangi turahoya Ngai eke guko kwa Mboyo TV ona we muturire-ini ri atakire kuga tondu we hau uri riu niho mwisho ngwirire Ngai ni wakiri no wa one level kana wa gikiro kimwe na gikiro kiu kingi na nikio raigwa makira na atiriri ona riu tucokererie tondu macokaria macokire na Nehemia ri ni gwatigarire andu angi matokite no nao no mendaga ona macokio Jerusalem ona makinya ri ni kwari mawira matigarite ni mendaga make ruthingo ni mendaga make hekaru ni mendaga macokererie micii yao yani kwari na mawira matigarite kuona ati we handu kinyite ri tigukinya wakinya ni kwirwererwo wiharirie Ngai ni ari na level ingi ni tondu wa muturire waku na nikio dedication ni ya bata nigetha wire Ngai atiriri ni nyonete guoko gwaku no ri wona guku mbere ri mandiko maugaga tiga nyumba yakirwo ni Jehova ri amiaki marutaga wira wa tuhu ona guku kungi njakira na githe tutire rwimbo toinaga tene roinagwo atiriri ati mwathani njakirai tondu ni njakaga ikamomoka yani ndirutanagirie na uge wakwa na hinya wakwa ngaremwo ihoya riakwa niu ati ona tugikago ri turirikane ni hari na wira ungi Ngai ekuruta rimwe biashara na maundu ta maya ni macamanagia na tho mithemba mingi tiga Jehova aturwiriire ri ithuĩ family ya Mboyo ri no ungi ungiturwirira tiga Ngai aturingirie njũĩ na maria maria tungicamania namo ri no ungi ungituringia na githe ti guoko kwa Jehova arakiuga atiriri mwathani tucokererie na akagweta njira igiri akauga toria mbura yuraga ikaihoria njũĩ iria ingarite yani mani tama nie kana kwanyu ni muri muona kundu kuraga mbura ikaura kure irima-ini rũĩ rugoka oro rimwe na ukienda gutikuraga mukaigua mai papa mokite yani ni mundu rahoya kiundu gikike kia Ngai kia makia na ihenya tondu hena mabataro mehahaja oro riu ni kuri njira maundu mabataraga guoko kwa Ngai kwa hau na Ngai eho aguteithie na agatariria atiri ona kwi mangi mabataraga uhande na weterere no ni ukagetha tondu gatiriri ati mundu umagaraga akuite mbeu yake akahande na maithori no ni akainuka akuite itea cia ngano yani ebemba-ine ni tondu wa guoko kwa Ngai atiriri mundu wa Ngai o njireria Ngai ekuhuthira ri kana niyo ya muiyoro wa mai kana niyo ya kuhanda gwenda kumenyithia atiriri na guku mbere kwina undu ungi mwega Ngai yahariririe ni tondu wa muturire waku ogwa bangite maundu ma mwanya na manene ni tondu wa Mboyo TV muthenya umwe tukamione hana CNN kana hana iria ingi citaragwo thiini wa thi atiriri Ngai ucio ri toyo gubangire maundu mega riu kana Ngai eguka na mai ma muiyoro atero cio tuigue Mboyo ni ambata hau hangi kana ekuga tuhande na turimire tweterere tuvio tukiona gukura o njireria Ngai ekuhuthira ri undu umwe ni njui ni ati no muriona ugaciru thiini wa ritwa ria Jesu amen na riu nie ndamuhoera kirathimo na uria utigarite gwika Ngai amwikire
na kiu kingi muretekeria Ngai ri amukinyie tono okinyagia andu ake. Ngai aromurathima na aromwika wega. Thank you so much. Amen. Kamwira uthiete goda ugeithie andu 5. Niguo Andu 5. Asante. Leo nikugeithia andu 5. Wa mbere ni mutumia wakwa na tunake huko studio na etagwo Pastor Sarah na ni mutumia umenyereire wega muno ona ndi mutheru uguo ni kurutirwo wira. Geithie athuri aitwa kanitha tuna Deacon Amos no gwitagwo Deacon Sami na megukwa amwe tuna muini witagwo DM Karanja na njoke geithie ashirika othe a kanitha wa KAG Emmanuel Church kuria Matangi na ndikuriganirwo ni kugeithia mutungata witagwo Pastor Maina akorwo na kanitha wa KAG Emmanuel kundu gwitagwo Mbuyu no Nagwĩciria nĩkuo gwĩtanĩtio na TV ĩno. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ na wa connections icio na njuge Ngai amwĩke wega na mũtũrie na athiĩ na mbere na kũrĩithia na kũrera TV ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wow, thank you so much Pastor John na andũ akenu mũno. Tarĩu mũndũ wĩtagwo Patrick Panjoya arauga amen, glory be to God. Pusha link arauga nĩ ngatho kũrĩ Ngai, Anjambi akauga nĩ ngatho kũrĩ Ngai, Eskaesh arauga Pastor akopoa and nice prayers. We are so humbled. Murari wa Mboyo TV kinado kiareto ucio etago Pastor John na tugakena muno ni gukorwo Ngai ni wamutumite kundu guku na agatuhe ndomereri njega fiu. Pastor John Ngai wa moya murathime na mweke maundu mega. Gwirira nie jetagwo Kajoneto mbarikiwa na guku ni kwa Mboyo TV kinado kiareto na tuwe live on Facebook, tuwe live on YouTube. Mwana wa YouTube Mboyo TV, click hinya gakengere kau gekio na hede ciothe tukigira mitambo-ini ni uri tuonaga. Nago mwena wa Facebook ugathi na mbere na gushare tugakena muno we mwiroreri wa Mboyo TV na ndirona mukite andu aingi fiu mundu witagwo Darren Spencer, mundu witagwo Daniski Kimonio nake ndirona eguko kama Deacon. Nasema hata wewe uko ndani. Niturashokereria thutha wa ndagika itari haraya. Mboyo TV kinado kiadeto. Tumete kuraya ni Ngai uturathimite. Tumete kuraya ni Ngai utuigeire tha. Utana makwaria urwa irathimo ciakwa amotuire wega kuria Ngai adutite. Wi mwega we urathimagwo ni nyimbo ciakwa. Njitagwo Mwangiza Kayo muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na ndoka gukwira ru niruo rwimbo ruria rwakwa rweru muno. No ngenda rwimbo ru nigetha rutuike rugambiro waku kana skiza tune ya thimu yaku uguthie thiini wa thimu yaku haria wandikagira message uthie wandike kiugo skiza wanjetie na capital S wikire space wandike namba ici 53 59 897 53 59 897 ugatuma kuri 811 ni ukwamukira rugambi ruru rutuike niruo rugambi rwa thimu yaku nake Ngai ni agukurathima na ndukanariganirwo tumite kuraya ni Ngai uturathimite tumite kuraya ona ene je umite kuraya. God bless you. Brakim Shelters Limited. Ithwe jorua a property management. Ithuĩ tũkũmanĩnjagĩra indo ciaku na njĩra njagĩrĩru. Oho no twendagia na kũgũra mĩgũnda kana broti. No tũkoragwo tũkĩheana mataro megiĩ property management. Ningĩ no twĩkaga interior na exterior decoration. Twĩna motungata ma security guard services na CCTV installation o ũndũmwe na maintenance ya CCTV. No tũcererwo wabici citũ Kahawa West, Bima Road, Secrets Building, hakuhĩ na Club Quest, office number G2. Tuhurire thimu riu 0796 296 396 neo 0796 296 396. Brakim Shelters Limited. Fast, efficient and reliable services.
minyamaro kunyaririka oro hamwe na gukua ngoro nicio ituraga ngoro-ini cia andu aingi maruru na ruo rwa ngoro nacio igatuma aingi mate mioyo yao na ndigano cia wendo nyitanagira na PK tukihonia ngoro ici ona kuhe andu mwihoko wa gutura guku kwa Mbuyu TV tafarira-ini ya Riukia Ngoro o wakana ciehanda wega thaa 4 cia kiroko. Mbuyu TV kinandu kia ndeto. Remwe nituhinyiririkaga hinya goroshito ikainama meri iria magoroshito maikara magikaiga nodavoma kiugo kia Ngai ngoro yakwa nigiaga hinya ngamenya tiona kwarituha ndio ithabu-ini iria mwene hinya Ibrahimu nego gusherukana Sara twike nina wadorere Wahanda nego tubogemi Nanima Ngai aikaraga rogosho-ini rwa andu ake nitanagira na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 4 cia kĩroko nginya thaa 8 cia hwaĩ-inĩ tũgĩkũrehera tabarĩra ya Rekei tuoshe ũgĩtarabũrania Shiro Digitali Nani makajita MC Peter Nice Nani DJ Calv Kenya Kigosho Speedy Urerorera Mbuyu TV. Mbuyu TV kinandu kia ndeto. Mbuyu TV kinandu kia ndeto. Jitogo PK nidoka niguo turuge cia kuonjorithia na cia biacara Jitagwo Pauline Wangeci nyumite Kirinyaga Na ningumutwara o ikinya nginya irio cituke cia kuhia biacara ni gwitikia every Tuesday tulikuwa tunathoma maundu maingi megie biacara na wonjoria na kuigia Mure mare na jane ne mo kereire
Gutire mogwe wa mbara Moharirerio no mwago tokerera Okagashera Niria wanyonirie koya Nedakenire Ndamenya kore bata Wako akorewe Igoro ne kore ngai Oiguaga modo Tito hogo turagia tu Ketana igoro Tito hogo turagia tu Kadai dakai Hallelujah. Boyo TV Moyo wa Moyo TV. Moyo TV. Hallelujah. Moyo TV. Moyo TV.
ni mwaki tukicambia ngoma na tukigocaga Ngai na Mboyo TV turutaga biashara na Ngai tondu Ngai gutiri hindi agatugoithia thiini wa ritwa ria Jesu uga amen Deacon Kama amen Kama wa Ndururumo oyo ni salamu alaikum no kamwira kugaithĩtie ri mundu witagwo Daniski Kimonio anasema ako ndani sana na andu ni aingĩ fiu Beraga Thesha ona we ni ndakuona Dar Spencer jehe mundu witagwo Joroge Miriam kana Kafo ndimwitaga Kafo na kuona uko ndani sana Joseph Maina pia wewe na kuona uko ndani sana na mundu ungi witagwo anaitwa nani maretwa andu ni aingĩ mundu reke ngwire mundu witagwo Deacon Kama ngwendaga atiriri no muthire murageithania hamuja salimiana na ni mahetia muno ndona andu na aingĩ fiu ici ndumiriri DM Karanja Christ son ona we ni ndakuona Kevin hata we nimekuona Njoroge wa John ona we ni ndakuona uko ndani sana Sara hata we nimekuona sana na ado na ige S Njogosh Josemaina Alex Mike Chikobeth Mora wa keyboard ona we ni ndakuona na mundu witagwo Deacon Stan anasema pia ako ndani sana naje ade mugaithie najira muri athaka muhana Ngai wanyu uri otoe kuhotwo ni take Jakshi salimia mtazamaji rora kamera eno mwiroreri wa Mboyo TV ni ndakugeithia muno thiini wa ritwa ria Ngai njitagwo Jakishi na ni ndakena muno ni gukorwo ndi guku ihinda riri na Ngai wa moyo murathime tugithi na mbere kugoca hamwe ndukenyenyie mutambo ni tondu twina maundu maingi muno tukuhaririirie wow Jakishi kamwira uthiete we wi muini na ni twi wi muini na wina rwimbo rweru twire rwimbo rwaku tungerwo na thi tondu mathaa maitu mathiete fiu all right so rwimbo rwakwa rweru kana nyimbo ciakwa ungiciona thiini wa YouTube nditaga Jakishi na ungithie watch alafu subscribe no like no share ni ngukena muno thiini wa Facebook nditaga Jakishi Maina na Ngai ni mwega. Wow thank you so much Mary Willis Harun Joroge Gikonyo Pati onayoni ndakuona Naomi Mureithi Paul Muirore Gatheren Karema Patrick Mureithi Ann Mwaura Ann Mwangu Baptista Madhenge Mili Wanjiro na mundu witagwo Mwaura wa keyboard hata we na kuona uko ndani sana Karo wa John Samuel Njogu na mundu ungi witagwo Pas Gideon anasema hata yako ndani Philly James hata we nimekuona sana na mundu ungi witagwo Hydro Murege Rose Kewara hata wewe nimekuona sana na unasema uko ndani sana thank you muno mwirori wa Mboyo TV niguthi na mbere na gutwirorera mundu witagwo Kamau oyo ni ndukirore kamera eno ugeithie andu eri atatu ndukageithanie uga maretwa maku mwirori wa Mboyo TV niye njitagwo Kamau wa Ndururumo gwitu ni kuria Juja handu etagwo Murera Darasha ungiuka hau nginya urie tumona twa hau nginya tuhitwa hau ngimurie kwa Kamau niku ni megukwirira nigeneta muno niwe mwirori wa Mboyo TV ni gukorwo wi haha na ithui ihinda-ini tari thank you muno ni guka thank you na mundu witagwo Todd Moses wa Mwangi arauga hata ako ndani sana Ngahu Jmo pia anasema ako ndani sana nake mundu witagwo Kamau wa Fafa riu Kamau wa Fafa riu ndenda ario nake ageithanie niguo na mundu ungi witagwo Washira anasema hata yako ndani sana Samuel Njogu na mundu witagwo Merikesh Elizabeth Nyambura anasema ako ndani sana thank you muno mwire wa Mboyo tiga ne inyue matutingire haha Kamau yes Kamau urare na birthday ira na ndona twita roni hakwa ta family no ya Mboyo TV na Askajonetwe happy birthday thank you muno gucia ukonjira happy birthday to you asa kana ujira YouTube asa ne gatho gucokia muno no riu gatho icio no cikoci nyingi no ndicicokie ci nyingi muno aikona onyene ka message ka M-Pesa tondu ka kenge gaciarwo araika mathire gukarehera mane na indo nungi wega koguo Kajoneto no weka wega no ukinyendithĩria birthday thimu yakwa nĩ horu nĩ igia gutumira ki thank you muno ni njitagwo Kamau wa Mina Baba gwitu nĩ muciĩ na tũgĩikaraga nyũmba na nĩ ndĩkĩte muno gukorwo ndĩ haha muthenya wa ũmũthĩ ndutaga wĩra wa kũhũra keyboard na cagĩkĩnuthia ũgeithĩke muno gwitu nĩ kũrĩa Juja although ndakiuga gwitu nĩ muciĩ na tũgĩikaraga nyũmba no rĩu Juja ĩrĩ icio ndũngĩnjega muno thakaga keyboard Facebook Kamau wa Mina Baba thiĩ uni follow hau
page ni kama uwa Mamina Papa official ndio like page yakwa na nitogutwarana muno we ungikona no ufatare mundu wa gutrain keyboard kanitha kwanyu bia uguo nitukoraniria tuteithania muno ona mawira-ini ma MC ngatha muno Kajonetu na we ni ukona Ngai. Oh hallelujah. We ni ukona Ngai. Amen. Watoro mwihokete. Hallelujah. Na ndukume kwa Ngai Kajonetu. Ko dige kora. Kwa Ngai tikwega. Kwa Ngai tikoru. Kwa Ngai tikoru. Gwada kuga tere. Gwada kuga ko tiko rwebo rori nako kondoko ne kwega kondoko. Na ni ndakurathira undu umwe watura kwa Ngai akohe gata nigetha at least wagikira gacati uguo neke njuge gatai gakona ha gukigwira gatai. Thank you. Na ndoci ni ukoi mwega muno. Thank you muno na thank you muno mafans itothe. Thank you ni gututhikiriria na guturumirira. Ngai wamwe amurathime na mwende muno makiria. Asante sana. Wow, thank you so much. MC Jimmy Washege onawe ndirakuona guku fiu kezi amboro onawe ni ndakuona. David Mwaura wakoria kundu gwitago Bahati hata wewe nimekuona. Kamau. Yes. Kamoto ni joy ni ndigwenda uthio ukinjira maundu na guku bara. Rora kamera eno. Adera tucokererie ugeithia andu ari peke yake. Andu eri. Na wariganirwo ni pastor waku. Geithia andu eri nake Kamau atucokie kigoco-ini na ngendithiria andu othe weekend njega tondu riu ni kurikia turarekia turathi tuthiete koguo we mwiroreri wa Mboyo TV undu uri ngenda gukuhoya ni uthi na mbere na kuhoya station ino tondu station ino ni Ngai umirehete na ithu turi yake ona inyue muri andu a Ngai. Mwena wa Facebook ni Mboyo TV, mwena wa YouTube Mboyo TV. Ona ino ngore kwa YouTube Kajonetu Mbarikiwa Kenya oka like page yo na Ngai wambo ni akumurathima na mwikage maundu mega. Kajonetu ni thank you number 1 ni undu wa gwitikira gutu host guku muthenya wa umuthi na nganyiha unainamilia na nyenyekea ni tho makoria kanitha wa IPC Gatundu Cathedral Gatundu ihari Gatundu Gatundu o hau akinya Gatundu ri kanitha witu wi hau mutongoretwe ni mundu witwa Pastor Ben kana Kiengei na Pastor Ben. In fact Pastor Ben Ngai wamwe amurathimage na akamwikaga maundu mega tondu maundu maria in fact ungithikiriria ciugo iria aragia na ngakena muno tondu kanitha yo yanyu ni kurugaga ranji njega kwanja tuthiga kuria nyama ko tungire mundu ta producer witu no yetagwo atia producer witu yetagwo mundu wetagwo Dennis Favor Kamau. Dennis Favor ni mundu munene ona wa muona akoe mutungu Dennis Favor ekoina ahwe kindu kia no ahwe uguo aigana taru no ndaiganira guku mirango-ini kindu kia mbere tukuina ahwe tondu kuria gym ni afio kugoca ni pa kuria tutie ithero na kugoca tondu ni twendete Ngai. Ngithi mundu witagwo Stanley Derito Deacon Stan murata wa gikundi giki muno. Wow. Ni ngwiciria njeraga na hunjia njoke ngithie Bishop Gatumbi haria Ebeneza na family yake ni arata kwa hakuhi muno. Ngai amarathime muno. Amen. Ndikigeithirie o mami oho na baba me haria murera darasha makigeithika muno. Mafans itothe Gikonyo Patini chairman wa Archdiocese ya Nairobi mundu gwitwo Cege wa Kinuthia maratwirorera othe John Peter Njoroge wa kuria etagwo ate ure wa kuria Kitasulu chairman andu othe ya Githurai PCA fraternity othe ya priesthood kwa Bishop JJ wa Gitahi. Wow. Andu acio othe ni arata itu muno na nimatunyitirire muno. Amen. We want to thank you and muguthie kurena muno Mboyo in Jesus name. Ni muguthie kurena muno. Amen. God bless you. Na ngenda kugeithia ona ine kugeithania kugeithia official all the Ambo TV matogotio ni mundu witagwo Shiro, mundu witagwo Alex, all the akina Daniski awa uguo koge wa mwe murathime na mweke maundu mega kama wa Mamina Papa itanariganirwo ii reke ngithia andu a Samburu andu akore gwitagwo Samburu andu acio ni supporters a gikundi giki muno na ni matwitaga all the way from guku tugathie nginya kundu gwitagwo Samburu tugathiririe Ngai. Andu acio ni andu amagegania andu a Samburu. May God bless you. Wow. Kama wa Mamina Papa wefange nake Phil James akauga ona yake aratwirorera few andu na ige muno mundu witagwo kama wa Mamina Papa na Jackshi na mundu witagwo Deacon wa Dururumo. Deacon wa Dururumo. In fact, thank you so much for coming. Tugaga gwita mundu agoka guku my friend. Kuri age maregaga. Kuri age maugaga ngakiaga ni kuraihu anga matire na fear. No inyue all the way from
kuria guothe mumire mwerutira muoka na mwakiririria ngai wamwe amurathime na mwikene maundu mega na gutire hinde mukaga. Amen. Amen. Ureke tuge amen inene. Ugai amen inene. Amen. Amen. Kwaga tutikaga. In Jesus name. Amen. Wow, ngenda gucokeria our able cameraman mundu wetagwo Gerard the photographer, mundu our producer Dennis Favor na mundu uria ugutongoragia show ino ya umuthi Alex Mathenge. Ngai wamwe amurathime na mwike maundu mega nginya muthenya wa Friday tugacemania aha guko ni kwa Mboyo TV Kinado Kiadeto. Mere wanchi
Kiadeto. Urerorera Mbuyu TV. Mbuyu TV, Kenado Kiadeto. Brakim Shelters Limited. Ithuĩ Jorua a Property Management. Ithuĩ tũkũmanajagira indo ciaku na njĩra njagĩrĩru. Oho no twendagia na kũgũra mĩgũnda kana broti. No tũkoragwo tũkĩheana mataro megiĩ property management. Ningĩ no twĩkaga interior na exterior decoration. Twĩna motungata ma security guard services na CCTV installation o ũndũ ũmwe na maintenance ya CCTV.